Haya, thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa gatano. Ngĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, itanamba kũingĩra ngathĩti-inĩ no, na ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, Ruto's mystery calls. Ngathĩti ĩyo nĩgatarĩria President William Ruto nĩ agwetithanĩtio na maũndũ mahana tarĩ mathinĩkĩrĩrio maita merĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ahũrĩte thimũ akarĩria ndagĩtarĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũrigiti wa ngoro wĩtagwo Dr. Gĩkonyo, nĩwe CEO wa Karen Hospital. Maya nĩ maũndũ mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahagũragwo kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate. Nĩ ũkũririkana kĩũndũ kĩu, Gachagua nĩ acokire kũguthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ na agĩtwarwo thibitarĩ ĩno. Nĩ kumbũkĩte atĩ president nĩ acokire kũrũmĩrĩria maũndũ maya ma ũrigiti wa Gachagua na thimũ. No rĩu ningĩ gwacoka gũkoimbũka no ahũrĩte thimũ maũndũ megiĩ ndagĩtarĩ wanyitĩtwo na akahingĩrwo ũrĩa warĩ nake chairman wa board ya Nairobi Hospital. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngĩũka nĩ ngũkorwo ngĩmatambũrũkia ngathĩti ya Daily Nation. Nayo ngathĩti ĩno ĩroiga ũhoro wa showdown. Haha hena mbica ya president mahanĩte ta mekũng'ethanĩra na mũrĩ ũrĩa warĩ mũruna wake Rigathĩ wa Gachagua. Na ngathĩti ĩyo nĩ kwaria ĩraria ũhoro wa nditimũrano nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo kũrĩa mwena wa Emurua Dikirr. Gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩkoragwo kũrĩa kaunti ya Narok. Marathiĩ ithurano-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha makorwo magĩthura mũmbunge wao mwerũ. Mũmbunge wao wa kabere nĩ gũkua akuire, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ kũndũ gũkũ nĩ gũtanyĩtwo ngucanio kana hihi tuge nditimũrano nene mũno, na arĩa megũgĩkorwo mena nditimũrano ĩno nene o rĩngĩ nĩ president na ũrĩa warĩ deputy wake, ũrĩa ũrĩ na mũndũ ũrarũgama na kĩama gĩake kĩa DCP. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo, na nĩ ngũka nĩ ngũmatambũrũkia. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga ũhoro wa Gachagua rising battle for Kenya's opposition. Ngathĩti ĩno ĩroiga Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na gwĩkinyĩra na agathiĩ na mbere na kwambatĩra mũno thĩinĩ wa siasa cia mũng'ethanĩro. Mũng'ethanĩro nĩ wahanĩte kawarara, nĩ wahanĩte kayũ gũthira hĩndĩ ĩrĩa Raila kuonekanire nĩ aingĩra thirikari-inĩ na akĩhana ta mũndũ waiywo mũgambo. No thutha ũcio kwa mũtino mũru Raila nĩ acokire agĩkua, andũ magĩciria mũng'ethanĩro rĩu nĩ gũthira wathira. No Gachagua rĩu nĩ arahũkĩte na agacoka akarahũra mũng'ethanĩro na njĩra nene mũno. Mũng'ethanĩro wonekaga ũtarĩ na mayũ, rĩu nĩ mũng'ethanĩro ũroneka wĩhandĩte. No maũndũ maya mothe ma mũng'ethanĩro gũkorwo wĩna mũgambo nĩ maũndũ marakuruhanio na wĩhandi na warahũku wa Rigathĩ wa Gachagua. Ndeto icio ciothe nĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily, na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na tũrĩ o hau, no wega ũririkane bengi ya NCBA, rĩtwa rĩa President William Ruto mũthenya wa ira nĩ rĩragwetetwo na njĩra, ngathĩti ĩno raiga, unsettling, rĩkagwetwo na njĩra ĩtarĩ njega orona hanini maũndũ-inĩ merĩ tofauti. Ici nĩ thimũ iria kũratuĩka President William Ruto ahũrĩte cia kuoneka nĩ gũthinĩkĩrĩria athinĩkagĩrĩria maũndũ. Rĩtwa rĩa President William Ruto nĩ rĩragwetetwo nĩ mũtaaramu wa ngoro wĩtagwo Dr. Dan Gĩkonyo kũrĩa igoti-inĩ, na oho rĩtwa rĩrĩ rĩracoka kũgwetwo ũhoro-inĩ wa ndagĩtarĩ wĩtagwo John Obwaka rĩrĩa ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie kũhurũka. Ũyũ nĩ ũndũ wa kũrehe wasiwasi mũnene mũno, nĩ ũndũ ũronania hihi ũrĩa hinya wa gĩthirikari ũkoretwo ũkĩhũthĩka gũthinĩkĩrĩria nginyagia maũndũ ta maya, maũndũ ma thibitarĩ kana maũndũ ma ũrigiti. Reke ngũhe ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Dr. Job Obwaka ararĩ chairman wa board ya Nairobi Hospital, no rĩu Obwaka nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Na rĩu mũtumia wake akaria na ũcamba na akoiga ndekũhitha ũndũ, na agacoka akoiga atĩ gĩkuũ kĩa Dr. Obwaka nĩ mũrigo ũrĩ ciande-inĩ cia mũndũ mũnene mũno kũrĩa thĩinĩ wa State House. Mũtumia wa Obwaka etagwo Everose Chemtai. Nĩ aroigĩte atĩ Obwaka nĩ amwĩrĩte oro maita maingĩ atĩ mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, na akoiga nĩ arona e ũgwati-inĩ. Na maya nĩ maũndũ ma agwetaga ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa ngucanĩrio iria cikoretwo ciĩho ciĩgiĩ thibitarĩ ĩno ya Nairobi Hospital. Ĩno nĩ thibitarĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩcemwo nĩ andũ anene mũno thirikari-inĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DP wĩtagwo Justin Muturi nĩ ahithũranĩtie na akoiga mũbango ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ thibitarĩ ĩno ũrĩa ĩgũgĩkorwo ĩkĩgwatĩrwo kana tuge hihi kũiywo nĩ andũ kĩũmbe. Ngucanio ici igĩthiĩ na mbere, abithaa a bodi ya Nairobi Hospital nĩ macokire kũnyitwo tondũ nĩ monekaga nĩo marĩ mũhĩnga wa mĩbango ĩno yothe ya wĩgwatĩri wa thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Hospital, na ũmwe wa arĩa manyitĩtwo nĩ ũyũ wakĩrĩ chairman wĩtagwo Dr. Obwaka. Mũtumia wake nĩ aratarĩirie ruo rwa rwĩta famĩlĩ, na aroiga famĩlĩ nĩ yageretie mũno ũrĩa ndagĩtarĩ egũgĩkorwo akĩrekererio nĩgetha mone kana nĩ megũteithĩrĩria mũndũ ũyũ, tondũ nĩ mũndũ warĩ na mathĩna ma mwĩrĩ. Na kũratuĩka maũndũ maya mothe nĩ macokire kũrĩma. Famĩlĩ nĩ yathaithanĩte makoiga mũndũ ũyũ arekererio ti mũndũ ũngĩũra, no arekererio agathiaga gwĩtĩka cira igoti-inĩ. Na aroiga borithi ona mathaithanĩte nĩ maregire kũrekereria ndagĩtarĩ, na borithi makoneka tio marĩ na mahĩtia. Borithi moigire mohetwo moko biũ, tondũ borithi nĩ moigĩte atĩ nĩ order mahetwo nũmũ kuma kũrĩa State House, na makerwo ndagĩtarĩ ũcio na arĩa angĩ manyitĩtwo matikae kũrekererio no mũno. Chemutai nĩ aroiga atĩ nĩ mathaithanĩte nginya ndagĩtarĩ Obwaka, ndagĩtarĩ wa Obwaka agĩkinya handũ ha gũthaithana. Makoiga Obwaka akĩigwo wega ethero tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ kana nĩ arĩ na mathĩna ma mwĩrĩ. Ona mageria mathaithana maya na nginya ndagĩtarĩ wa Obwaka athaithana mũno, mathaithana maya mao nĩ macokire gũteanĩrio na Obwaka agĩthiĩ na mbere na kũigwo thero heho-inĩ kũrĩa thĩinĩ wa Pagani Police Station. Ndagĩtarĩ wa Obwaka nĩ andĩkĩte nginya marũa akoiga Obwaka mũthuri wa mĩaka 79 nĩ arĩ na thĩna wa ngoro ona nĩ athĩnjĩtwo ngoro ĩrĩa ĩtagwo open heart surgery, nĩ athĩnjĩtwo ngoro na ndabatiĩ gũkorwo akĩigwo heho-inĩ ta ũrĩa maũndũ monekaga magĩthiĩ na mbere thero-inĩ ya borithi ĩrĩa ya Pagani. No na marũa macio mothe mandĩkĩtwo na makandĩkwo nĩ ndagĩtarĩ, Obwaka nĩ athire na mbere na kũherithio na kũracoka gũtuĩka aigĩtwo heho-inĩ nene mũno ya thero, na borithi maroiga kana hĩndĩ ĩyo borithi nĩ moigĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhotire gwĩka, na makoiga atĩ merĩtwo meke o maũndũ macio monekaga nĩ ma kũhinyĩrĩria na gũthinĩkania ũyũ wĩtagwo Dr. Obwaka. Famĩlĩ no yakĩgeretie gũkinya kuga Obwaka akĩrekio na bũndi, ũhoro ũcio naguo nĩ waregirwo, maũndũ macio mothe marema, na famĩlĩ yona nĩma mũndũ wao ndekũrekererio. Famĩlĩ atĩ nĩ yathaithanire mũno makiuga woi kĩrekei tũmũrehere ngondoro atige gũkoma thimiti-inĩ, ũyũ nĩ mũndũ wĩna thĩna wa mwĩrĩ, nĩ mũndũ mũrwaru, reke tũmũrehere ngondoro nĩgetha ona angĩkorwo nĩ egũgĩthiĩ na mbere na gũikara thero aikare thero-inĩ handũ atangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ egũthinĩkana. Ona kwĩrwo kuga mamũtwarĩre gĩkondoro nĩ magiririo gũtwara, kana ona gĩkondoro gĩkĩ gĩtietĩkĩririo gũkorwo gĩkĩnengeranwo nĩgetha ndagĩtarĩ atige gũkoma thimiti-inĩ hehu. Mũtumia ũyũ wake wĩtagwo Chemtai nĩ aregete atĩ borithi nĩ mahũrire thimũ hĩndĩ ĩrĩa makinyire handũ makĩona Dr. Obwaka ti mwega na makĩona nĩ mwĩhĩre mũno, na nĩ mahoete rũtha mamũrekererie. Borithi kũratuĩka atĩ nĩ moigĩte maheo rũtha mamũrekererie tondũ nĩ monaga ndagĩtarĩ nĩ athiĩ na mbere na kwĩhĩrwo. No mũndũ ũrĩa mahũrĩire thimũ merirwo atĩ Obwaka ndakarekio, na makĩrwo kwanja Dr. Obwaka atĩ nĩwe wendaga gũkorwo ahingĩrĩtwo mũno ona gũkĩra arĩa angĩ. Borithi mahoya rũtha merirwo kwanja ũcio tũrenda akorwo arĩ thĩinĩ. Koguo borithi magĩcoka kwĩra famĩlĩ maũndũ nĩ marema, ithuĩ tũtingĩmũrekereria tondũ nĩ watho tũraheo kuma na igũrũ. Ũguo maũndũ maya mothe, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe mekagwo nginyagia maũndũ ma kũigwo thero-inĩ ĩno hehu mũno, nĩ maũndũ mekagwo nĩgetha ndagĩtarĩ Obwaka gũtuĩke atĩ nĩ aherithio na njĩra nene mũno. Chemutai mũtumia wake aroiga no gwĩkorwo Dr. Obwaka ndakĩũragirwo nĩ mũndũ ĩmwe kwa ĩmwe, no aroiga maũndũ marĩa ekirwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ thero maya nĩmo maramũtindĩkĩrĩirie nginya o kaburi-inĩ, maũndũ maya nĩmo maracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake, maya nĩmo maũndũ marĩa marahonyũkirie kũhurũka gwake. Obwaka anyitirwo mũthenya wa gatano mweri 4 na agĩcoka kũnyitwo kũratuĩka ngathĩti ĩno ĩgatarĩria anyitirwo thibitarĩ-inĩ yake na wikendi o yothe agĩcoka kũigwo thero hehu gũtarĩ nginya rũtha rwa kũnyua ndawa. Ũyũ nĩ mũndũ wendagwo akorwo ena ũrigiti na nĩ mũndũ wendagwo anyue ndawa. Kũratuĩka hĩndĩ ĩyo anyitirwo ona ndaheagwo rũtha rwa kũnyua ndawa, ona ndetĩkĩririo gũkorwo akĩrigitwo kana kuonwo nĩ ndagĩtarĩ wake. Obwaka akĩnyitwo na ndoiga anyitirwo thibitarĩ-inĩ yake athiĩte gũtangĩkĩra arwaru kama kawaida, ona ndaingĩrĩte thibitarĩ, anyitĩirwo parking-inĩ o hĩndĩ aigaga ngari yake, na hĩndĩ ĩyo agĩũka kũnyitwo. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria etereirwo nĩ atumia 12 aritũ. Ũyũ nĩ mũndũ ũrarĩ ũrigiti-inĩ ũyũ wa atumia, koguo etereirwo nĩ atumia 12 aritũ. Ona kũnyitwo kũratuĩka anyitirwo ta njangiri tondũ ahithũkĩirwo na agĩcoka gũikio na njĩra ĩrĩa ĩhana tarĩ ya kũbokerwo ngari-inĩ ĩkoretwo na ngumo njũru mũthemba wa Subaru. Thutha wa kũigwo thero nĩ kumbũkĩte atĩ ũrĩa kana nĩ gũcokete kumbũka ũrĩa macokire kũigwo mbuti cia ngari nja wa magoti mathaa na mathaa, thitango igĩthiĩ na mbere na gwethererwo, na mũthia ndagĩtarĩ nĩ acokire gũkĩrĩrwo na thitango atĩ nĩ athogete rekondi cia membership ya thibitarĩ ĩno yarĩ na ngucanio, thibitarĩ wa Nairobi Hospital. President William Ruto we mwene nĩ acokire kwĩyumĩria kuga atĩ nĩwe waigĩte Obwaka na abithaa angĩ a Nairobi Hospital atĩ manyitwo, na president akiuga oigĩte manyitwo tondũ andũ aya nĩ maroneka matiratwarithia thibitarĩ ĩno ya Nairobi Hospital na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũririkane ĩno Nairobi Hospital ti thibitarĩ ya mũingĩ, nĩ thibitarĩ private. Thutha wa ciumia 6 ndagĩtarĩ arekererio, ciumia 6 igĩũka gũthira noguo aracokire gũkua. Mũthenya wa ira mũtumia wake ũyũ wĩtagwo Chemutai nĩ arahithũranĩtie akoiga Dr. Obwaka ambĩrĩirio nĩ mathĩna o rĩrĩa tu athurirwo gũkorwo arĩ bodi-inĩ ĩno ya Nairobi Hospital. Chemutai nĩ aroiga ũrĩa Obwaka metĩtwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi atĩ nĩ metĩtwo ihenya ihenya, na magĩathwo mathiĩ meherie cira mambĩkĩte. Cira ũyũ warĩ wa kwambĩkwo wa kuga thirikari ĩtige kũingĩra Nairobi Hospital. Koguo aya nĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ makoiga thirikari nĩ ĩroneka nĩ ĩraingĩrĩra thibitarĩ wa Nairobi Hospital, na aya nĩ maregete kweheria cira ũcio igoti-inĩ, na ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria ũrĩa metirwo kũrĩa State House na kũratuĩka nĩ macemanirie. macemanirie na abithaa mũnene mũno kũrĩa State House, na ũyũ abithaa nĩ acokire kũmahe mĩkana na akĩmera mathiĩ meherie cira cira ũcio ihenya ihenya. Haha nĩho atĩ ndagĩtarĩ ambĩrĩirie kwĩra mũtumia wake mũtũrĩre wake nĩ arona wĩ ũgwati-inĩ, na maita maingĩ kũratuĩka ona ũtukũ ndagĩtarĩ nĩ aroragwo nĩ toro. Ũyũ nĩ mũndũ ũraikaraga arĩ na wasiwasi, nĩ aroigaga nĩ arona mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, mũndũ ũrakinyĩte nginya handũ aragaga toro, mũtumia wake nĩguo arakĩhithũragia. Na kũratuĩka na nĩ ũndũ wa kuona nĩ makũrĩ ũgwati ũramũcema ũyũ, mũtumia wake Chemutai nĩ aroigĩte atĩ Obwaka nĩ aramwĩrĩte, ũngĩkona nĩ ndanina mathaa 4 itakũhũrĩire thimũ, we ũhũragĩre, maũndũ ti mega. Ũngĩona nĩ ndaikara mũno mathaa 4 nĩ mainĩkĩrĩra na ndirĩ ndĩrakũhũrĩra thimũ, we ũkahũrĩra thimũ nĩgetha ũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte. Mũtumia wa ndagĩtarĩ aroiga nĩ gũkoretwo gwĩ kũru mũno, kana nĩ gũkoretwo na gĩthĩna kĩnene mũno, na ndagĩtarĩ aratũraga na kĩmako, na akoiga atĩ he mũndũ wĩ igũrũ mũno ũratũire na mang'ũrĩ nĩ ũndũ wa kuona kaĩ ndagĩtarĩ ũyũ wĩtagwo Bwaka ataramũtambũraga kũigana. Nĩ mũtumia wake ũroigaga he mũndũ mũnene mũno, na mũndũ ũyũ nĩ atũire na mang'ũrĩ na ndagĩtarĩ, tondũ hihi mũndũ ũyũ nĩ areciragia ndagĩtarĩ ũyũ ndaramũtambũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ndaramũtambũra kũigana. Mũrũ wa nyina nake mũnyinyi wĩtagwo Dr. William Bwaka nake nĩ aroigĩte atĩ no metereire kwĩrwo nĩkĩĩ kĩroragĩte ndagĩtarĩ wao, na akoiga matiĩtĩkĩtie kana matiyũkĩtie riboti ĩrĩa ĩrarutĩtwo thutha wa ũthuthuria wa postmortem. Riboti ĩno nĩyo yoigĩte atĩ ndagĩtarĩ akuire nĩ ũndũ wa tharĩko ya ngoro, no gũtirĩ kũrarutwo riboti ĩrĩa ĩtagwo ya toxicological. Ĩno nĩ riboti ya gũthũrima kana gũthuthuria kana ndagĩtarĩ thengia wa maũndũ maya marerwo ma ngoro gũkorwo hihi nĩ oragĩtwo nĩ maũndũ mangĩ ta maũndũ ma kũheo thumu. Mũrũ wa nyina nĩ aroigĩte kwĩrwo atĩ ndagĩtarĩ nĩ ngoro yarũgamire, ũndũ ũcio ti mũiganu, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkuaga ngoro ĩgatigwo ĩkĩhũra. Koguo matige kwĩrwo atĩ nĩ ngoro yarũgamire kana nĩ ngoro yamũguthũkĩire. Bata wao ũrĩa marenda kũmenya nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ngoro ĩno kũrũgama, ngoro yarũgamirio nĩ kĩĩ nĩgetha mũrũ wa nyina acoke gũtuĩka nĩ akua. Mũrũ wa nyina nĩ aroigĩte atĩ ũthuthuria ũyũ wa Dr. Obwaka ũgĩkwo, ũyũ wa postmortem ũgĩkwo kũrĩa mocarĩ ya Lee funeral, atĩ andũ arĩa monekaga ti mandagĩtarĩ harĩa arĩa marigicĩirie kĩũndũ gĩkĩ, atĩ andũ aya marĩ aingĩ gũkĩra ndagĩtarĩ na andũ a famĩlĩ matukanĩtio, na famĩlĩ nĩ yakinyĩte handũ ĩgatukanĩrwo na ĩkarigwo andũ aya nĩ a na nĩ andũ aya mekaga kĩ kana nĩ atĩa mekaga hĩndĩ ĩno ũthuthuria wa postmortem ũrekwo. Mũrũ wa nyina nĩ aroigĩte atĩ cira wa igoti-inĩ harĩa mũirĩtu kana mũtumia wĩtagwo Beatrice Wangari athitangĩtwo kana agĩthuthurio, nĩ aroigire ũyũ ti cira famĩlĩ yambĩkĩte na matiũĩ cira ũcio, na maroiga ona matirenda cira ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Maroigire cira ũcio na nĩ kaba ũthire. Maroiga maũndũ mothe megũtigĩra Ngai, Ngai nĩwe mũrĩhanĩria. Mũrũ wa nyina no aroigĩte indo cia Obwaka iria irĩ moko-inĩ ma borithi ibatiĩ gũkorwo ikirekererio, na maroigĩte ikorwo ikirekererio mũthenya wa ira ũtanainĩkĩrĩra, tondũ nginya ngari na thimũ cia Obwaka nĩ kũrombũkĩte atĩ irĩ o moko-inĩ ma borithi. Famĩlĩ ĩno ĩna ruo rũnene mũno. Maroiga Obwaka atwarirwo thero ĩrĩa yacokire kũmũtindĩkĩrĩria gĩkuũ-inĩ gĩake, na maroiga maũndũ maya mothe mekagwo Obwaka gũtarĩ na mahĩtia ekĩte. Obwaka agagĩthikwo mũthenya wa rũciũ na agathikwo kũrĩa gwĩtagwo Musanda Village kũrĩa mwena wa Mumias West. Iria-inĩ o rĩu, Beatrice Wangari ũrĩa ũkoretwo ĩmũnyite ndeto-inĩ ĩno yothe ya gĩkuũ kwa gĩkuũ gĩkĩ kĩa Obwaka, ũyũ nĩ areketio na bodi ya ciringi 100,000. Erĩtwo atĩ nĩ ekũhingĩrwo kahinda ga thikũ 10. Erwo ũguo nĩ acokire gũthiĩ igoti inene gũcokia appeal, na igoti inene nĩrĩo rĩracokire gũteanĩria order ĩrĩa yarutĩtwo nĩ igoti inyinyi ĩno ya kũhingĩrwo kwa kahinda ga thikũ 10. Wangari agakĩrekererio na bodi ya ciringi 100,000, no nĩ athĩtwo agathiaga kũrĩ abithaa ũrĩa ũrathuthuria maũndũ maya o mũthenya oro mũthenya oro mũthenya. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe rĩtwa rĩa president rĩragucĩtio. Cira ũcio ũngĩ nĩ wĩgiĩ kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Ũyũ cira no ũrathiĩ na mbere magoti-inĩ, na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa Gachagua nĩguo ũrarĩ metha igũrũ kũrĩa igoti-inĩ mũthenya wa ira. Kĩũria gĩkoretwo kĩrĩ kana Gachagua nĩ arĩ mũrwaru hĩndĩ ĩno okaga kũhagũrwo. Dr. Dan Gĩkonyo, ũyũ nĩwe CEO wa Karen Hospital, nĩ ararũgamĩte gũtetera ũira wake na aroiga atĩ nĩ ma Gachagua arĩ mũrwaru. Athire na mbere na gũkinyĩrĩria Gachagua angĩathire na mbere na kũigwo mbaũ-inĩ gwĩtetera kũrĩa bunge ya Senate, nĩ aroigire Gachagua nĩ angĩagĩire na thĩna wa heart attack, koguo Gachagua tiarĩ mũrwaru na nĩ abataga ũtangĩkĩri wa naihenya. Dr. Gĩkonyo nĩ mũtaaramu wa ngoro na nĩ aroigĩte atĩ Gachagua akĩamũkĩrwo thibitarĩ arĩ mũrwaru biũ na ndarĩ handũ hega. No no aroigĩte atĩ President William Ruto hĩndĩ ĩno nĩ amũhũrĩire thimũ, na atĩ President amũhũragĩra thimũ kũrũmĩrĩra na kũũria ũhoro wa ndwari ĩno ya Gachagua. Wakiri wa Deputy President Kithure Kindiki wĩtagwo Mũthomithia Nkolu nĩ arageretie gũtindĩkĩrĩria Dr. Gĩkonyo akĩũria kana riboti yake ya ũndagĩtarĩ nĩ ya ma. Ũndũ ũyũ nĩ ũratũmĩte ndagĩtarĩ ahoe jaji rũtha nĩgetha ambe atheke, nĩ kũigua wakiri makiuga atĩ Gachagua ndarĩ mũrwaru, athiĩte kwĩhitha gũkũ thibitarĩ-inĩ atĩ nĩgetha ndagakorwo akĩrũgama mbaũ-inĩ gwĩtetera kũrĩa bunge-inĩ ya Senate. Ndagĩtarĩ atheka, andũ othe nĩ maracokire gũtheka. Nake wakiri wa Gachagua wĩtagwo Paul Moite nĩrĩo aracokire kwĩra ndagĩtarĩ, rĩu tiga mĩtheko haha, hatirĩ ũhoro wa mĩtheko, nĩ wega ũcokie kĩũria tondũ gĩkĩ kĩũria nĩ kĩũria serious, uge nĩma kana Gachagua arĩ mũrwaru. Ndagĩtarĩ aroiga nĩma Gachagua akĩrĩ mũrwaru. Ndagĩtarĩ we aroigĩte Ndarathiĩte igoti-inĩ gũcokia ciũria cia maũndũ mangĩ, arathiĩte igoti-inĩ gũcokia ciũria cia maũndũ megiĩ ũrigiti wa Gachagua, na aroiga angĩgĩkorwo kwĩna ũira ũngĩ ũbatarainie, ũira ũcio no akorwo akĩneana. Nĩ arorĩtio nĩkĩ maratathi mamwe matararĩ na marĩtwa mothe ma Gachagua, mararĩ na initials, na aroiga ũcio ti ũndũ ũngĩrwo atĩ ti wa kawaida, ũyũ nĩ ũndũ wa mũtugo na nĩ ũndũ wa kawaida kũrĩa Karen Hospital, na aroiga mekaga kaũndũ gaka nĩgetha makorwo makĩhitha marĩtwa ma andũ arĩa moĩkaine mũno, nĩgetha andũ aya maũndũ mao ma ũrigiti matigacoke gũtuĩka nĩ megũkĩanĩkwo mũno. Yo Senate no ĩkoretwo ĩgĩtetera, ĩroiga Gachagua nĩ ahetwo kanya kega ga gwĩtetera, na maroiga Gachagua nĩ kanya gaka aregire kuoya nĩgetha etetere, na makoiga ũrĩa Gachagua acokire kuonwo na mahĩtia matano. Haha ngathĩti ĩno ĩgatarĩria Jaji maikara thĩ nĩ megũtua cira wa kana Gachagua nĩ atwĩrĩirwo na kĩhoto, na nĩ mekuga kana Gachagua nĩ ahetwo kanya kega ga gwetetera. Nĩ mekuga kana mbunge ya Senate nĩ yarĩ na ũhoti wa kwamba kũrũgamia cira wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa Gachagua acokire gũtuĩka nĩ ahanyũkio thibitarĩ. Koguo jaji nĩ megũtua itua rĩu kana mbunge ya Senate nĩ yabatiĩ kana nĩ yarĩ na mahinda ma kwamba kũrũgamia cira ũyũ ũkorwo ndũgũthiĩ na mbere. Wakiri a Gachagua ta Paul Muite marera igoti atĩ cira wa Gachagua watuĩtwo mbere ona mbere ya gũthiĩ kũrĩa gwa Senate, na Senate yathiaga kũhũra mũhũri itua rĩrĩ rĩarĩ itue. Paul Muite aroiga Senate ndĩohetwo nĩ mahinda megiĩ cira ũyũ na mahinda marĩa maheanĩtwo maheanĩtwo korwo cira ũyũ watwarĩtwo mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya Senate. No nake wakiri wa Senate wĩtagwo Tom Ojienda akoiga aca, mahinda mambagĩrĩria gwĩtara o hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ watuĩka nĩ wahagĩrwo, koguo jaji nĩ megũgĩkorwo magĩtua itua rĩu. Wakiri a Gachagua nĩ maroiga cira ũyũ wabatiĩ kwamba gũkorwo ũkĩneanwo mbere ya gũthiĩ mbunge yothe, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩneanwo kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ya Senate. No nake Attorney General na wakiri wa Senate maroiga atĩ to nginya, atĩ Senate nĩ ĩkoragwo na hinya wa gũtua itua ya kuga kana cira ũyũ ũgũikio kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya kana cira ũyũ ũgũgĩkorwo ũgĩtwarithio nĩ Senate ĩrĩ yothe. Koguo jaji no megũgĩkorwo magĩtua itua rĩu kana cira ũyũ wabatiĩ gũkorwo ũkĩambagwo, wabatiĩ gũkorwo wĩikĩtio mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya Senate, kana hihi Senate nĩ yahĩtirie nĩ gũthiĩ ĩikĩtie cira ũyũ plenary gũikia mbunge ĩrĩ yothe. No gũgũgĩkorwo gũkĩrorwo ũhoro wa cira ũyũ wa Gachagua ũrĩa wonekanĩte nĩ watwarithĩtio hinya rĩrĩa rĩtagwo rĩa mburuguto, na nginya maũndũ mamwe kũratuĩka mahĩtũkagio ũtukũ gatagatĩ. Ũhoro wa speed ĩno ya cira ũyũ, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtuĩrwo itua nĩ majaji, na tũkwamba gũtithia oro hanini, tũngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Na rĩu mwĩroreri na mũthikĩrĩria, njĩtĩkĩria ngorwo ngĩoya kamweke gaka nĩgetha ngũgeithie na ngũnyite ũgeni gũkũ gwa Kũrana, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Na rĩu nĩ ũratũigua loud and clear, gũkũ nĩ gwa Kũrana, na tũkũrehagĩra marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday, ta ũrĩa tũkorwo tũgĩthomerwo nĩ Gatonye Mabũgua men wa kũrĩa gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Na rĩu ngakũria ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Kũrana, nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ririkana kũrĩa mwena wa iharo-inĩ kana in the football world kwĩna two major changes cirakorwo cikĩmĩkwo nĩ irabu igĩrĩ nene. Ndũgakĩhũndũke mĩtambo-inĩ, mũico-inĩ wa video ĩno nĩ ngũcokereria nĩgetha ngorwo ngĩgũtarĩria macio na mangĩ maingĩ. Reke tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ. Karibu sana. Okay, nĩ ndacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na maũndũ merĩ ma naihenya. Nice choice wa mbere, wa kerĩ wa naihenya na ngathĩti ĩno ya The Standard, na ngathĩti ĩno ĩkamũrĩka Rigathĩ wa Gachagua na njĩra ya mwanya. Hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ahagũragwo, eragwo atĩ wiki 2 igĩthira maũndũ make mothe magagĩkorwo mathirĩte, eragwo ekũriganĩra thutha wa ciumia icio igĩrĩ. No Gachagua nĩ kũgĩagĩire hinya o kuma hĩndĩ ĩrĩa ahagũrirwo. Maũndũ matiathire ũrĩa amũhagũri mecirĩtie, maũndũ nĩ gũcenjia macenjirie, na Gachagua hinya wake wa gĩsiasa ũkĩoneka wambĩrĩirie haha. Gachagua nĩ kũroneka kayoete mĩbango ĩrĩa ĩratũire ĩrĩ na Raila Odinga. Ũndũ ũmwe watũmĩte Raila Odinga akorwo ĩrĩ na hinya nĩ atĩ Raila nĩ ahotaga gũcokanĩrĩria andũ kuma gĩcigo-inĩ gĩake, na Gachagua gaka nĩ kaũndũ aroneka nĩ areka, na Gachagua oho kaũndũ gaka akoneka nĩ ahotete gũgeka. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Gachagua nĩ mũndũ wĩ ũrũme na ũcamba. Siasa cia mũng'ethanĩro itiendaga gĩthũri kĩa ngũkũ, tondũ siasa cia mũng'ethanĩro ikoragwo irĩ nditũ. Noguo nĩguo Raila akoragwo ahana. Raila akoragwo eyakĩte mũno nĩ gũkorwo nĩonekaga arĩ mũndũ wĩna ũcamba, na Gachagua gũkoneka nake noguo arathiĩ na mbere na kũhana. Gachagua nĩ aragia maũndũ gũtarĩ mũteti ũngĩ ũngĩkorwo agĩtĩkĩra kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Gachagua araingĩrire ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro wa mũng'ethanĩro-inĩ wa mũthia, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũhana karwe ũrathondeka agenda kana nĩwe koigi kũrĩa kwa mũng'ethanĩro. Gachagua rĩu nĩakinyĩte handũ ha gũtuaga kana gũceta agenda, gũtuaga nĩ ndereti irĩkũ ikwarĩrĩrio bũrũri-inĩ. Ũguo Raila noguo ahanaga, tondũ ona maũndũ marĩa Gachagua akoragwo akĩaria, andũ arĩa me thirikari no mwaka magerie kũmũcokeria. Maita maingĩ nĩ ũkoraga nginya president nĩ arageria kũmũcokeria mũthenya wa iyo. Gachagua nĩ okĩrĩire President Ruto na mũrunawe wa kuma kũrĩa Faranja wĩtagwo Emmanuel Macron, na akiuga aya mahana Wairingi na Waithiũrũra ndeto-inĩ ya ũkanji wa kandarathi. Ĩno nĩ kandarathi ya waki wa barabara ya Rironi ĩrĩa ĩthiĩte kũrĩa Mau Summit. Kandarathi ĩno yakanjirwo mwaka wa 2024 na kambuni cia Faranja igĩkorwo nĩ ciamũkĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 7 gũtarĩ ũndũ ciekĩte. No rĩu Gachagua nĩ arageria ona gũkuoneka akĩyaka nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gaka no kaũndũ kangĩ karĩ na Raila. Raila ndanyitĩtwo mbaru o gĩcigo kĩmwe tu, nĩ arĩ na icigo nyingĩ iria akoragwo akĩnyitwo mbaru. Gaka nĩ kaũndũ kangĩ Gachagua aroneka agĩka. Andũ a thirikari nĩ makoretwo makĩenda kuonania Gachagua ta mũkabira nĩgetha agithio mũcamo nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Makoretwo makĩenda aikare o Mount Kenya na ndagagĩkorwo mĩri yake yumĩte nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩkĩo makoretwo makĩmwĩta mũkabira. No nĩ gũkinyĩte handũ rĩu gũkoneka Gachagua nĩ ambĩrĩirie kũingĩra nginya icigo iria cingĩtwo nĩ icigo cia nja wa Mount Kenya. Tayarĩ Gachagua nĩ aingĩrĩte kũrĩa Ũkabi-inĩ, nĩ aroneka nĩ aingĩrĩte gũkũ Nairobi na kĩama gĩake kĩa DCP. Ona kĩama gĩkĩ gĩ kĩerũ nĩ kĩrĩkĩtie kũhotana itĩ cia MCA Nairobi, Narok na makahotana kũrĩa mwena wa Western. Na rĩu gĩkĩ nĩ kĩama ona kĩroneka gĩtitimũrĩte thirikari gĩcigo-inĩ kĩa Emurua Dikirr. Gũkũ Nairobi, Gachagua ena andũ angĩ mararĩ ang'ethanĩri ake, andũ arĩa maramũkagĩrĩra mũno, mũndũ ta Nelson Havi, ona ena andũ angĩ ta Millicent Omanga, aya maratwĩre marĩ a thirikari. Herman Manyora nĩ mũtaaramu wa gĩsiasa na nĩ aroiga nĩ ta Gachagua aikarire thĩ agĩthoma Raila wothe, agĩthoma Raila akĩrĩkia, na aroiga Gachagua is almost there, e hakuhĩ mũno kũgĩa na uge ta ũrĩa ũrarĩ na Raila Odinga. Nĩ maũndũ marĩkũ maratuĩte Raila mũndũ wĩ hinya? Mbere Raila nĩ ararĩ na andũ maratwĩre mamũnyitĩrĩire mũno kwanja gĩcigo gĩake kĩa Nyanza. Gachagua nĩ aroneka nĩ athiĩte na mbere na kũnyitĩrĩrwo mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Wa kerĩ, Raila nĩ aramenyaga maũndũ ma thĩinĩ mũno ma thirikari, nĩ ta arakoragwo na andũ maramũheaga ndeto. Gachagua onake nĩguo kũroneka maũndũ mothe Gachagua araria maracoka kumĩra, makoneka maũndũ mothe araria ti matũhũ, nĩ maũndũ mama. Ũririkane Gachagua kwa mũhiano arĩtie ũhoro wa maguta kuongererwo na ciringi 40 ciumia 2 mbere ya maguta mongereirwo. Hĩndĩ ya thirikari yokire gũtangatha, yokire gwĩkĩra ndeto mũkonde atĩ Gachagua ti matũhũhũ aragia. Manyora aroiga Gachagua no gwĩkorwo nĩ athondekire networks ciake kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩ DO na agĩcoka kũgacĩrithia network ici hĩndĩ ĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president kairĩ-inĩ ka mĩaka 2. Mũndũ wĩna network ta icio nĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thirikari-inĩ gũkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩno rĩga Gachagua nĩ aratũma atongoria aingĩ arĩa matakoretwo me mwena wake, na mũno arĩa makoretwo me mwena wa thirikari, nĩ mambĩrĩirie gũtebeba na angĩ makambĩrĩria kũinaina. Amwe rĩu nĩ mambĩrĩirie gũtiga kĩama kĩa UDA nĩgetha makĩranie mwahu mathiĩ gwĩ Gachagua, andũ ta MP wa Kandara wĩtagwo Chege Njũgũna, na andũ ta Wangũi wa Ngĩrĩci, na kũrĩ o andũ angĩ ta Kanini Kega. Ona ndeto nĩ ĩroiga atĩ Gavana Irũngũ Kang'ata na Kimani wa Matangi othe nĩ maroneka manyitĩte njĩra nĩ ta marĩrĩkĩrĩria kũrĩ Gachagua. Ona kũrĩ o ũguo, gavana aya matigwetete maũndũ cararũkũ. Wa Matangi ndoigĩte wega, no kuga oigĩte atĩ ihinda rĩakinya mũingĩ nĩ ũkamwĩra kĩama kĩrĩa makĩenda akorwo agĩthiĩ. Nake Kang'ata, ona gũtuĩka ndoigĩte nĩ kwarathiĩ, nĩ oigĩte kũrĩa oimĩte, nĩ oigĩte nĩ oimĩte kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ tondũ kĩama gĩkĩ nĩ gĩtete ngumo, na akoiga he maũndũ president ekire ta kũhagũrwo gwa Gachagua, na maũndũ maya nĩmo matũmĩte oige ndegũikara kĩama-inĩ kĩa UDA. Andũ amwe ta Anne Waigũrũ, arĩa matũire marumĩte Gachagua makĩmwĩtaga ciugo ciothe ndũrũ ndũrũ, na makiugaga nĩ mũkabira, aya nĩ maroneka ona ũndũ nĩ mambĩrĩirie gũcenjia hanini. Waigũrũ oigĩte Gachagua ti mũndũ wa bata gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na akoiga gũtirĩ hĩndĩ agagĩkorwo akĩaria rwario rwa Gachagua na gũtirĩ hĩndĩ akanyitanĩra koretwo nayo. Daily Nation, muthenya wa mũthĩ nĩguo ithurano cia Emurua Dikirr irekwo. Emurua Dikirr ĩrĩ kũrĩa mwena wa Narok County, na o rĩngĩ nĩ kũroneka mbara nene na ngucanio haha nĩ gatagatĩ ga President William Ruto na ũrĩa warĩ deputy wake Rigathĩ wa Gachagua. President ena mwĩhoko atĩ kĩama gĩake nĩ gĩgũgĩkorwo gĩkĩmũcokeria gĩtĩ kĩrĩa mararĩ nakĩo, no maũndũ gũkoneka nĩ maritũ mũno. Andũ gũkũ Emurua Dikirr nĩ andũ marakarĩte mũno, na marakarĩte nĩ kuona thirikari ndĩkĩte maũndũ marĩa yoigĩte nĩ ĩgũkorwo ĩgĩka. Andũ aya mena mathũgũta na thirikari, na andũ gũkũ nĩ mararia ũhoro wa barabara, maroiga matirĩ na barabara, ciothe nĩ ithũkĩte. Makoiga gũtirĩ thibitarĩ, ona mathiĩ thibitarĩ marakora ihana kĩgĩgĩ, na makoiga matirĩ maĩ ma kũnyua. Na andũ nĩ maroiga atĩ thirikari nĩ yamatiganĩirie o thutha tu wa ithurano, atĩ thirikari no kũmahũthĩra yamahũthĩrĩte ĩkĩmĩhaenia, na hĩndĩ ĩrĩa yarĩkirie gũthurwo kana hĩndĩ ĩrĩa president athurirwo, makĩhutata na abitha othe a gĩthirikari. Joana Ng'eno aratwire MP wa gĩcigo gĩkĩ, no nĩ acokire gũkua mũtino-inĩ wa ndege February 28. Gũkũ andũ matirendaga kuona president, ona matirendaga kuona ministers, na nĩkĩo gũtarĩ ona ũmwe wao ũronekire athiĩte gwĩka campaign. Ona Gachagua ndanathiĩ gwĩka campaign gĩcigo gĩkĩ. Kũratuĩka nĩ abangĩte gũkorwo agĩthiĩ gwĩka campaign gĩcigo gĩkĩ, no nĩ erirwo nĩ andũ atige nĩ ũndũ wa ũgitĩri wake we mwene, akĩrwo ndagathiĩ gwĩka campaign gĩcigo gĩkĩ. President Ririkana nĩ akoragwo na mũciĩ o hau hakuhĩ na gĩcigo gĩkĩ tondũ nĩ arĩ mũciĩ kũrĩa gwĩtagwo Kilgoris. No kuma hĩndĩ ĩrĩa Ng'eno akuire, president ndarĩ acera gĩcigo gĩkĩ. Na mũndũ ta Deputy President Kithure Kindiki ũrĩa hĩndĩ ciothe wĩhokagĩrwo kambĩini cia kĩama kĩa UDA ndathire, na kũratuĩka onake araregire gũthiĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra maũndũ kũrĩa Emurua Dikirr matikoretwo me mahũthũ. Waigua abithaa a thirikari nĩ marakinyaga handũ magetigĩra gũthiĩ gwĩka kambĩini gĩcigo gĩkĩ. Gũtirĩ mũndũ orona ũmwe wa kĩama kĩa UDA ũronekanire agĩka kambĩini gĩcigo gĩkĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa megũikara andĩki aitũ a mohoro me gĩcigo gĩkĩ nĩgetha magĩtwĩre maũndũ ũrĩa mahana. Tũkwamba gũkinyia hau macio mothe na mangĩ maingĩ no kũhutia ndahutia. Maya nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ, no ririkane wenda irio cia mahiũ. Ũcio nĩguo mũthia wa marĩa mauma ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ũcio nĩ mũthuri Tigatonye wa Mbũgua Men wa kuma kũrĩa gwa Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ gwa kũrana. Na kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, korwo ũkĩoya kamweke gaka nĩgetha ũkorwo ũgĩ subscribe, nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Rĩu rĩ kũrĩa kũu mwena wa politics nĩ ciĩgiĩ kĩama kĩa DCP gĩkoretwo gĩgĩcinda kũrĩa mwena wa Western Nairobi na Narok na Nyanza, na tũtirĩ tũreka igeranio cia 2027. Koguo nĩ kuonania Gachagua nĩ akoretwo e mũndũ ũmwe powerful mũno gũka nĩ mwena wa opposition. Kĩũria kĩnene gĩgatigara nĩ atĩrĩrĩ, nĩ agakorwo akĩnjinyima grid yake ya power nĩgetha gũkorwo tũkĩona United Opposition ĩkĩnyitanĩra kana ĩrĩa ĩreĩta United Alternative Government, nĩ agakorwo agĩtĩkĩra gũkorwo akĩ accommodate aya angĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩro kĩnene. Tũcemanie harĩa mwena wa comment section na tũkorwo tũkĩaria macio na mangĩ maingĩ. Kũrĩa mwena wa iharo-inĩ EPL mũthenya wa ira Manchester City ĩrakorirwo ĩgĩthaka na Crystal Palace nĩ ĩramagũtha mbaũ 3-0, kũrĩa timu ciothe rĩu ikoretwo ithakĩte mĩbira 36 ĩgatigara mĩbira o ĩrĩ tu. Arsenal ĩgathiĩ na mbere na gũtongoria pointi nĩ 79, nayo Manchester City na pointi 77, magatigara na pointi o 2 tu. Ya gatatũ nĩ Manchester United, Liverpool nayo nĩ namba 4. Haya, kũrĩa ningĩ mwena wa Real Madrid thutha wa gũkorwo makĩonania maumĩrĩra matarĩ mega thĩinĩ wa Champions League, rĩu Florentino Perez nĩ areciria gũkorwo agĩcenjia kocha, na kocha ũrĩa ũkoretwo agĩcagũrwo nĩ Mourinho, nake Mourinho nĩ akoretwo agĩtĩkĩra na akoya wĩra ũyũ wega biũ. Kĩrĩa gĩtigarĩte rĩu nĩ Florentino Perez gũkorwo agĩ confirm atĩ Mourinho nĩwe gũkorwo e head coach wa Real Madrid. Nake Michael Carrick e in talks na Manchester United nĩgetha makorwo makĩmwandĩka as a permanent boss. Sir Jim Ratcliffe nowe ũtigarĩte gũkorwo agĩ confirm ũhoro ũcio, tondũ nĩwe mwene kĩrabu kĩu kana nĩwe wĩna shares iria nyingĩ gũka nĩ ownership ya Manchester United. Macio nĩmo mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ gwa kũrana, o rĩngĩ ngakũririkania ũkorwo ũgĩ subscribe nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio na nĩ ũrĩkoragwo wĩ informed. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ o haha haha. Kwa heri kwa sasa na asante sana.